time. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ maganĩte wĩheani ũrĩa warĩ na Alex Magelo rĩrĩa arĩ mũramati wa kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa AFC kĩrĩa ambĩrĩirie kũrĩmĩra arĩ mũigi kĩgĩna mĩaka ya 80 ũndũ ũmwe na itemi rĩake harĩ thabarĩ ya gũcokereria riri wa mũtitũ wa Mau na ũtongoria wake ta Spika wa tene wa bunge ya Nairobi. Wakati tulikuwa na shida ya Mau ambayo ililete joto jingi, Magelo stood steadfast, mobilized the Maa Nation, supported the government position, na leo Mau iko kwa sababu ya bidii pia ya ndugu wale Magelo. We will always and always be indebted to Mzee Magelo for what he did for our beloved club. Me personally, as Dr. Dan Shikanda, when I was playing for FC Leopards, Mzee Magelo paid my fees at a certain point. In my community, courageous warriors are marked by the shield that you see always. Kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma magongona ma mathiko, amembatare a kĩama kĩa mũbira kĩa AFC kĩrĩa Magelo akoretwo atungatĩte arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ no mahetwo mweke wa kũmugĩra ũhoro. Mzee Magelo was a Luya elder, and I am 100% sure we could have started from Buhungu to honor Mzee because of the work he did for AFC Leopards. Thutha wake gũtiga wĩra wa kũramata kĩrabu kĩa mũbira kĩa AFC, Magelo ararikĩtie magũrũ ũteti-inĩ wa kaunti ya Nairobi agĩtungata ta Spika wa bunge ya Nairobi gatagatĩ ka mwaka wa 2013 nginyagia 2017. Mjua Magelo ameenda na kile kitu ninataka kuambie nyinyi ni kwamba alitaka mkue kitu moja, muwe Kajiado, muwe London, muwe wapi, mkue familia moja. Tafadhali mkae kama vile Magelo alifanya. Magelo akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 67. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.